Aikari a Damview mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu uikara na aho kurumirira rithathi iria irathukagio kuma gĩikaro kĩa GSU rũhonge-inĩ rwa Reke kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na itũra rĩu. Arutwo makĩria ma 50 gũikio ngono makĩrorera thinema cia ũrathoni nyũmba-inĩ ĩmwe ya wonjoria taũni-inĩ ya Naikuru. Na aikari a itũra rĩa Majimbo mwena wa Embu kururungana na kuhinga barabara ya kuma Sirius gũthiĩ Kamĩũ kũrũmĩrĩra barabara ĩyo gũthũka.